Orgasm. Such people, they in a conflict. They cannot. So they must look their communication. Communication is a key. Number 2. Number 2. Nimehutanirie. Adore mabati kumojorana. Kai. Kuonana. Atira twaria ciugo cia ma. Nyoro na nie nyendete kuona animal mating. Nie like. We ni wiciroragira. Atire karaja tutiana torona ta ndimwagani. Wena ma ndiragira. Ndiragira. Ndakenda menyire kuhitire igikaga. Muma haure depending na romance ya nyure umae he andu makinyaga ngaigwa ni ngurikia riu kona na taringi ni tuikare tutako have sex so dikwenda twendere kuma hau riu ngwira muthuruka riu ni kaende na hari mo dependaga on the styles na with styles ya good when you just have missionally sometimes it's not enticing. Just have different styles. Na atumia demera. No, takia ndingi muno atumia ingi muno amburi matagitikagira kugarurwo. Niki. You know is seriousness about it. Do you know na ni wega mutumia ri araraidi mundurume. Ona ndaka waje wiko mutu. Ona ni no ndirakena tondu gukiuga ati. Mwana uri arekwa kere. Kama gwikenera. Ngurie kiuria. Do you know atire kindu gikinyagia mundurume orgasm? All the sex style. Like ino etumitaga ride dog style kana ka mwena. Ya iguru ni ateka gitem gina akwa tugaruruke ona ke ni anogaga. Nwe mundurume yakwa nyitetu na maru. Ndakugeithia murori wako wacheka kunyitwa gani thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo ugika na kundu kuria guothe ukuretwo ugithini njui nuonete ngai ikurathima na gwika wega ni jetwo ngugwa Karaja MC mubui wa bari ya marigorata mukire imwe kwemwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka mwega muno giko huruke na family na arata ni kundu guthaka one day one time ni uruko cere wone maundu maria mothe tukwiraga tukuregira tabaria cia gugutara we mwenewe cia gukuhigira gukuonia njira rimwe tukuregira maundu maritu mako makira thini wa utoro na kwina ndoge moka kuiturura guku kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family, the ordinary family with the positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria kuiturura na mundu akena rugano rwake kuringana rwenge na kwagirire na muture wake ugathi na mbokoro kigasi mutugacokia ngatho no no gatukurikane tukithi na mbere thini wa tabaria kwina andu makoro matumwarite tanu metagwo Mavo Hill Safaris na magubangagira thabari cia guthi kundu ngurani we hau no wende guthi Mombasa no wende guthi Dubai no wende guthi Masai Mara no wende guthi kure guothe ugenda guthie Mavo Hill Safaris makwira ni megubangira thabari urabatara wikondo muthu tu wambie kubuku tene tondu Christmas ni yambia ukuhiriria ndugetikire gwatengera hindi ya mathaa mathirire ndukanetikire gwatengera hindi ya mathaa mathirire ndugatengera kuria kwa andu metagwo Mavo Hill Safaris nigetha mabange thabari yaku wambie kubuku Christmas ugathie ku itha ni Dubai itha ni Kenya itha ni kungi guothe nikimambie gubanga na mambie gubanga nigetha thabari yaku ikorwo ibange nigetha kundu kuria guothe ukota guthie maundu maku mabangitwo wega na ni njui maundu mothe ni megutika makugacira karibu sana ndeto njega kuri we mwiroreri wa ngugi wa Karaja MC TV ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginyagia guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino egwitwo Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau o ringi no hote ukorwo kireha biru ciaku winja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma itikiroro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo ki download mutambo uyu na wambiririe ukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo maigucurukira mathaini me mothe aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda. Thank you very much asante sana kiratheka mabazi makwira aba undu baingi muno
niĩ ndĩoneire ũhoro thutha ũyũ. Hena andũ maranjũragia nĩ ũgũ-survive mwena ũcio. Gũkũ twĩtaga andũ a Murio tũũraga mũtũrĩre-inĩ all angle. Tau nĩ ndĩrakĩrirũkia ũrĩiga moko hau. Kaĩ ũrenda atĩa? We treat everybody as a suspect. As a suspect? Yes. Niĩ ndirĩ suspect. Anga no gwĩkora. Na nĩ tondũ ũndũ ũcio ndakwĩrire ndĩwendete. Nĩ njiguaga ngĩwario kiuma kuma mwĩrĩ thakame. You know it is come from the system. Yes. So anyway. Andũ matige gwĩ-pretendaga. We ndwendete. Icio ndeto cicio cikĩngenagia mũno. Niĩ nyende mũndũ aranjũraga. Na ũkũirabania. Niĩ mũndũ aranya akĩhũraga. Twende. Kawe tatamuraga. Kote ũkĩigua wega mũno, kote ũkĩra mũno. Aca athuri a Gĩkũyũ matiũĩ kũhũra thende. Nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩa tũtibotaga nĩkĩ? Are we not romantic? You are not. How are you sure you are romantic, you people? No koto twathomithio nĩ mũndũ. Aca mwambagĩrĩria ha sex because sex no nginya kwĩ handũ ĩrambia. No arũme a Gĩkũyũ ndakwĩra same twarĩ haha rĩ tũtikona kĩndũ gĩtagwo preparation. Mũndũ ũcio wa kiriki meciria. Oreke nyuage cai we. Ũyũ ndarenda cai, ũyũ ndanyua cai. Ndĩrenda kuongerera weight. You can see my body is. Ndĩrenda gũthũkia mwĩrĩ. Ngwĩra atĩrĩrĩ. No ngĩthi ta ũrore ta thũngũ. Mũndũ ũcio akoragwo ekĩrĩte vacation ya Kenya diary-inĩ yake tene mũno. Ithuĩ ũngĩkona to nĩ tũrenda rĩngĩ kumagara rĩ ũkorwo mũndũ ũcio eciria atĩ kana Saturday tũgathi kũndũ. So toguo ndaigua kiuga mwĩna team ya andũ marateithĩrĩria na traveling. Ukona Kenya icio travel no citirĩ na market mũno. You're right, yes. Tondũ andũ a Kenya matithiaga. Aca ona aravakate agekia atĩa. Akone hiti. No mere no wega makone hiti gũtuĩkaga hiti cikĩorera Kimwiri nĩringĩkaga. Tikarũgagĩrĩra ũguo agacoka na thutha. Ngũrie. Nĩũrakenio nĩ bundo mĩkorete. Ũmenye rĩrĩ mũndũ akĩrora bundi ya mũndũ no rũgamagia. Mũtumia ndũrũ. Serious. Ona tũgĩthigitha mago. Wĩcinĩtie kĩndũ kĩũra kĩngĩkorwo nĩ mũndũ. Wĩcia kĩngĩkũnyita kĩu. Na he ũndũ ciĩkaga. Ciendete thoko. Harĩa hena andũ. Citohaga igatũhe. Nĩ kĩndũ bunda nĩrĩ. Bunda hana mũthuri Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ? Ndiĩ gũthaitha. Nĩ he nyamũ ta rĩu ũngĩrora ta cimba ya mũtumia rĩ. Korwo nĩ ĩrenda rĩ mũthuri ndoĩ kũhoya mũtumia. Iyo nĩyo yũkaga kũhoya. Nĩũrona? Yes. Nĩyo yũkaga ĩgakoma mbere. Arabu ũkona rĩu gĩkĩ nĩ gĩoka atĩa. Ĩgaseduce. Rĩu narĩ korwo athuri a Gĩkũyũ mahana cimba to tugaga mũndũrũme nĩ cimba. In fact it's not a symbol of name. Atĩ mwanaume ni simba. In fact the character of how the lion is. That's how a man is supposed to be. Ndũkĩra gĩatumia rĩmwe magoka magagĩikara mbere itũ ũguo. Ndĩragĩkũria hingo ĩngĩ matige gwĩthamba rĩu marondirwo makĩnegena mũno. Atĩ mũndũ age gwĩthamba. Nĩ hingo ya gwĩthamba mbere rĩ he kĩrĩa mũthuri akenio nĩkĩo. I don't know korwo mwanathi ona rĩrĩa tũrathi vacation. Acio mwathi Mombatha. Athuri nĩo makomena ta maya gwĩka atĩa kũruta nguo tondũ nĩareciria the next nĩkĩ. Tiga gũtinda ũkĩruta nguo. Yakĩ. Wĩke atĩa? Ndaruta nĩkĩ? Na nĩnjũĩ werekeire itamũro. Na ndio mũndũ ũragũtambũra na kwĩharĩrĩirie. Atarĩ araharĩria. You're right. It is true. Yes. Ũkora andũ maruta nguo kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũka kĩ? Igũrũ. Aca. Hold that man. Okay. Mũkio horerie gwake. Yangĩcoka thĩ. Aca. No tũrĩmenya kũmenya tũrĩ ũkiria. My point was this, tũkorwo igoro wa bunda. Ũrĩa ciũkaga kwaganĩra ndũnyũ. Mbere ya andũ. Macumĩte na gũkũ embwe hingo ciakinya harĩ. Atumia yua makiuga Ngai. Nĩakate. Mambagia kũbũndi. Mambagia kũmakiuga atĩrĩ Ngai ti mũno. Ngai nĩekũraga ĩrĩa ĩngĩ. Na kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩmenyaga ĩno
nĩ ũndũ wa mũkinyĩre ya ũtakũra nĩkĩ kayamba kũrũma Nĩgetha yathiĩ kũra rĩ ĩkaigua ruo. But arũme tauga magĩrĩirwo kũhana kĩ? Simba. Simba. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhoreru. Mũtumia na nĩ njĩraga atumia every time mutumia endaga gũkomana kana arĩa marenda gũkena na mũthuri wake eciragia no nginya mũndũrũme amũseduce athuri andũ makinya makauna why seduce you you know what I need koguo mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩ-prepare mũthuri wake is not the other way na nĩ waigua ngĩkwĩra atĩrĩ tiga kwamba kũruta nguo wĩ mũtumia kinyĩra eke wone wathi wa mũthuri ũyũ ũkinyĩte ha ũrenda kũnjĩra ũrĩa njĩkagĩra gwakwa no arenda kũnjĩkĩra Mombatha gĩtanda ndakora gĩarĩtwo na tini ngwarĩte Ũmenye icitara icio nĩ cingeragia tondũ rĩrĩ you know there is a way gĩtanda kĩu gĩkoragwo kĩna gĩkĩtwo ũguo ũpampaga ũgwĩga gũikia igũrũ ũpampa ũgwĩga gũikia you know that is the reality Kai no hame ũrenda igua ndaririkana handũ hau so kĩrĩa gĩthiaga na mbere you're right nĩho ũkoraga atumia o mendaga kwamba arũme mama seduce seduction ya arũme oka rĩrĩa ara mũrenda na gũkũ mwame rĩrĩa mũthuri akaingĩra ũguo no menyaga we you know now yeah one thing you know what I want unless rĩngĩ mũthuri nyagĩrĩirwo nĩ ku understand rĩrĩa mũtumia aramwĩra haha rĩ mũthĩ na ũngĩigua gĩkwĩra rĩ no kinya ũmenye atĩrĩrĩ rĩngĩ he thikũ ciake nĩ ikinyire cia kahinda number 2 na akorwo rĩngĩ hakuhĩ ũkona rĩngĩ assume she's not on family planning na akorwo rĩngĩ na thikũ ici haha ingĩhĩtia na niĩ ndiendaga kwĩra mũthuri atũtũmĩre condom kana tũtũmĩre withdraw na nĩ ndaugĩra andũ matige withdraw I think I told you that sabu ranjĩra matigana nayo Kai ndagwĩrire ciugo gira ndoni andũ makĩhũra mũratĩ beti ũrauga ũreherwo niĩ ndinetia ciene ndĩretagia cia gwakwa because I told you yes and that's the truth you know andũ angĩ no mone tarĩ o concert twĩnayo haha but the truth 99% is all I do 99% ũtũbundithagia gĩthomo kĩrĩa we experience ite kũria kĩũria wanyua cai niĩ ndiranyua cai ndĩna itũmi ciakwa igĩrĩ ngĩkwĩra ndiĩ ndinyuaga cai na korwo nĩ ngũnyua nĩ ile ndĩmĩtaga tamaa unaona ile tamaa yafanya nimesikia tu nimetamani ndirĩgĩte kũnyua cai ati nĩ ndatamani kũrĩa chapo you know ti ati nĩ tondũ nĩ njĩkĩrĩire chapo nĩyo ni tamaa imefanya but most of my meal they are protein most of my meal from asubuhi mpaka jioni irio ciakwa itingiaga nyama njĩra atumia agĩkũkĩra gĩtũma tũgĩenda twambe tume hanini tũgũcoka hau nĩ cai ũyũ ũyũ kwanja tani nĩ ũthũkĩtio wona ndayo ũrĩa nayo ũkĩte na ũkoraga atumia agĩkũyũ rĩ tũtikavira nda mangĩka atĩ nĩgetha ithire nĩ meherie gĩkĩ gĩkombe na meherie thermos metha-inĩ na meherie birika if that woman will take water na korwo nĩ aranyua cai nĩ ũrĩa njigua thuti wa thoda harĩa atĩ tu ndaigua atĩ ndaigua ndirĩgĩte kũnyua gacoda no ndio ndũngĩkora ngĩmenya on a daily basis aca kana juices ndũngĩkora ngĩcitũmĩra on a daily basis na most probably even I don't kayo drinks ciaku most time nĩ kĩ mai mai na indo twĩtaga concussions concussion nĩ harĩa ũkoraga rĩngĩ nyũroya kĩndũ gĩtagwo ginger nyũroya kĩndũ gĩtagwo garlic nyũroya cucumber nĩ ũhũraga mũbarothi I tell you the truth niĩ ndinyuaga njohi seriously ona nĩ juice ndĩrekĩrwo birthday in fact I was surprised by my friend they gave me wine ndiramwĩraga atĩrĩ niĩ ndĩrenda kũinũka ndũnyuaga njohi I don't take alcohol niĩ ndinyuaga njohi tarora mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũhana ũnjĩre ũrona ũhana atĩa nĩ wana kwanangĩka ndũnyuaga njohi I don't take alcohol na nĩ tũgũikaranga nawe mĩaka na he handũ ukauga atĩ na beti waheneirie kamera ĩno nĩ mũbarũ we ndũtũnganaga naguo sasa na tikũrega na tikwaga mbia have money yes I can buy for myself ona ingĩaga kũgũrĩrwo no hote kwĩgũrĩra but I have my own discipline the reason why ndinyuaga wĩna itũmi ciaku we mwenyewe ndĩna itũmi ciaku drugs iria ũhũthagĩra no sex iyo nĩyo ndaugire njũrage na ĩthũki wĩtindĩke mwana witũ na korwo nĩ kahũra-inĩ rĩakwa kerĩ gaitĩka
tire kono turathie go tuika na that's true because we medically tugar koni thokagia organs that is the kidney as well as the liver ni kono sex ni gatuma ini ria kore gathuka ni njetekerete gathi yo gakwa ni murio agakwa ni murio tukugaga atiriri about kindu gitagwo orgasm na dauga orgasm so many things I don't matter. Orgasm ni kiti kete twambiria what is orgasm? Orgasm ni riria we uraita na riria nie ndiraita riria climaxing riria turaita kurekia wega no arafundithia ndeta andu maigare ndiraguthukia maigua ndu eguthukagia ni thukagia karanja. Let me tell you. Sex motago itoko ndiri cama. Atia. Do you know kira mweka? Ni konogania. Oh, ni konogania. Ni konogania. You know the enjoyment of your sex. Let me ask you a question. Why do men do masturbation? Nadale na mutumia kana muhiki bati mentally akirete beti na aria makomana ni matige to ne jigwete andu maraja guy ndina we oriri aranyoga nyitete kiramo guo kiuga oyo motige. So this is what I'm saying. Why do men do masturbation? That's the question. Yet physically there is no woman. Is it not because a modomia arenda gukinya ejaculation? Because you cannot masturbate yet there is no orgasm. So orgasm nio na modomia mekaga masturbation the moment akinya climax kana eka kireta orgasm wona modomia ndagiendelea gwika atia ndagiendelea bara kio muthuri gihusta getawa bote higa gatiga ndamuonete muthuri ongihaga akora gatiga waganu we nĩnjiguire kino ũrĩa agamba gũtĩ atĩ acegaga mũno akĩrĩkia na ũndũ ũcio nĩ awendete atĩ nĩ ũtũmaga ndogokia mahĩndĩ arora muthuri ũcio na mĩaka igana and yet nĩ ũraigua atĩ nĩ arenda ũndũ ũngĩmũnogora it's not about kũnogora goitũkwo kiugo kĩu nĩkĩo ndenda ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria koguo mũtumia nĩgetha mũndũ wothe nĩgetha akinye orgasm abatiĩ gwĩka atĩa? Yes, number one na wĩge orgasm nĩ gũitũkwo gatũrũ na njugaga atumia nĩ maita maingĩ he atumia makona kĩndũ gĩtagwo co-squitch kana go wherever you call it that you find there's fluid uraruta ukona ta mundu ena roho ena tapu na nĩ njega in fact it's so good. Those women they do that inacioka depending na orgasm level na to ti duothe na tikuga ũrĩa atekaga rĩ tikuga nake nda enjoyaga ena deformity ena wathe she's very okay depending na how orgasm yake yokira. Let me say kwĩna mũndũ ngĩiga orgasm amijio kũu gayo nĩ gũthũkio rĩrĩ angĩare magũrire rĩrĩ nyamũ iciaragĩrwo ciana itigathugumio rĩrĩ cietagwo atĩa citagwo atĩa rĩtwa nĩ ũrĩrora wet something icio he andũ amenyaga ũmũthĩ tokwahota gũthũka kaba gũkĩara kĩtanda gĩtikahehe tondũ nĩ magũtũrĩkia and it is very okay. Orgasm depending which form of orgasm you reach either ekũrĩcia ũrĩa atĩ ũkũigua rĩu he mũtumia igua nĩ arakorwo nĩ aranyonga mũndũrũme wega mũno kũita biũ aigua nĩ ngo mũrakinya ũyũ ndinamũtiga thutha. And let me tell you hatirĩ kĩndũ kĩngenagia ta rĩrĩa mũndũ ũyũ mũrakinyanĩra nake orgasm ĩyo tũmĩtaga first sex session. You know sex nĩ ciũkaga rĩngĩ mwambia mũthenya kana mwanjie thaa igĩrĩ he ĩngĩ ngĩũka mũikaranga mũkaigua ta mũngĩcoka he ĩngĩ mũngĩkora rĩu nĩ mũrenda gũkĩrania 5 ya rũcinĩ rĩngĩ mũrĩ o rĩrĩ thaa igĩrĩ. You see the more the session irathiĩ ici rĩ ũkoraga orgasm they are different. Either a man no agĩe orgasm mbere yaku kana a woman na akinye orgasm mbere yaku. But this the first series if possible mutumia na muthuri no makinyanire. It is so sweet. Mangĩhota gũkinyanĩra atĩa? It is a heaven on earth. Kai hau nĩo ndakwĩrire kĩrĩ nĩo wĩtaga mami wanyu na nĩakuire
Ogaru mami agerio. Karo kabwita mami Njoki kire baba Kangethe. Baba Kangethe. Mami Kangethe, yes. Aya, it is true. You're feeling good. Yeah, you are. Sometimes we never aduge meciria sometimes na jugaga sex ni enda kwaranirio. Sex ndi enda mukiranire. Ingikira ate onyini no manetio mudrume no giki. No ni kumra how you feel. In fact, it's very good. Goria kiuria. Ta njira uria kirathi kingirika mwalimu atakurio ciuria ni mwanafunzi. Onake ni akwiyuria atiriri wina mani maerewa. Oratha mwalimu wage kuria kiuria. Ni ndirikanaga twi class 7. Chukuri ndathomeire primary. Ni ngora wituri na ikuru. He mwalimu ari muru muno wa science. Mwalimu ucio wakoraga ngina umastete kira murathomire so ndokaga ambete kuria kira murathomire ira. Riu twathoma indo cietagwo Mercury. You know the Mercury? Yes. Mercury, Venus, blah blah blah. Riu uri aukaga njetia akaha good morning whichever the lesson haria yokira. Riu he andu mari na kiru gitagwo tension ni njuru muno tension. Na ni tuka turore ngina uria tension ni ciuma ngina sex mundume akakwarahuka. No because ena thina wa kwaga hinya urume. But ni tension kireigirwo ni muka ngina hingo ciothe onaga ndakibafo. Mwalimu ni akinyire mwairetu umwe. Riu tutiakimaga we uga Mercury ndukiendere nie. Indira kwera wambi Njuge Mercury. Na we ugi atia? Digo kiendea na the next planet ura cienderete. Ndukiuga Mercury. Mercury. Venus. Uri ari wa gatatu ri. Akiuga atia? Anas. Akora mwalimu ndaroire kirathi. Ona ndathomithire no kuoire noti agethi. Kwera mwana ucio ndarikirie cukuru. Ndahurirwo. No ni tondu rutu ndiokira kirwa nasiba. Nyuno ngina nas twe kirasi tutioe niki. Akirone atia uiga? Akironi ari angi ndiari aria tuike anas whichever the planet yafuata. Yetagwo Venus. Something like that. No no na kire ugire ti. Tikio. Atucokire bururi wa thutha. Tuthiete mbere oguo. Ni tondu wa undu ucio mwana ucio ni atindagitwo kiugo kiria. Okay. And finally mwana ucio no cukuru atigire. Sometimes tension no itume ndona ngina mwalimu ni aramone guthomithio na kigwa akorio cio ngikiri gukorwo giki ni anazi ucio ngata kuga ba aduge Venus aige vajaira aige kandu meheteire kuga maundu mari tarenda maranda aranjira ebo itarenda. Yes. Tukoragia horo wa kindu gitagwo ejaculation. And before we come to there, it's good to understand the phases of sex. Sex kindu kia mbere ni enda kindu gitagwo foreplay. Foreplay nio number 1 juga foreplay ndiambagirio riri. Foreplay, how do you communicate? How do you communicate within the day? Okay. Umeshindaje? How are you, sweetheart? Hi baby. Uko aje? You know na kumiss. Those romantic things ni itoma igokiria mood. Na nguraga he hormone iria bado stimulator ni some hormone ikaje go prepare what next I want from my man. You get? That another moment wanda thafari ya kuma Nairobi guthi Mombasa. Do you know jeciretie tu ndathi kuria madafu? Ata ngiba atuthi okaria madafu. Are you sure the madafu? Na tugakuwa nguo ngina cia gucenjia. Are you sure is madafu? No. Na Waswahili waria na the beach boy. Asa nicionane niciandamane. In this process ya guthie na nie ni njiragwo aria marathi na ndege, aria marathi na bathi na aria marathi na mugithi tige kuri haite ciraihaniriithie ati we na stranger haha. You know he maundu murenda guthi mukidiscussagi muikaranete ukaigwa ni urahutia muri ukaigwa uri o hau no ukaigwa kana ukiri oroho nake mutumia wikiri ondo nake muthuri agikiria ki ni urahutia ngokoka thiera mbere ndugakira haha tuwikira mbali bwana uyu wakimendere akurite kundu kwira heho muno Nyuraigwa tarugarĩ wa Naikuru wa raithia.
Uranda ikuru ko guciaritwo Nyarari. Na iretu. Nĩ kũndũ hot. Kũndũ hot. Utire mũirĩtu wa Naikuru nyenje. Ai no ngori are maroka. Wako sawa. Piu. That's it to meta for mostly people they think poor friend area mwejaga muriorere mukihutania. That's the mentality you think that's where the sex starts. Apana. Is even the mode of communication. How do you communicate? You're right, yes. How do you communicate? Todo gorie. Number 1 yoraga kido gitago a sex drive of a man. Ne kido gitago relationship conflicts. Problems, relationship. Mutumia augo mwaitani andu ni mahengeshanaga thini wa nyumba. Mukaigwa kiugo kiria akurekereria. Do you know the whole day ona ndungenda kuhurira thimu? You're right, yes. Ona gekinya nyumba ri mukwamba gukirania thiku cigana? Thiku igiri. Wekigo wanjiri handu turi. Ati kindu kira gituma muthuri akigwe Nyarare ni arumithanio na nyina. Na nyina kana hinya wake wa undurume. Don't you know na he atumia metaga athuri awa we wikihi we. Don't you know that? Na muno ne ta wina hakiri. He ciugo cingegwetwo ni mutumia. Amenya mani athira maria mwitaga mari maithinga kana ruwi maiga mathi ya ruwi. No. Alafu oje wahananie na gigiki tuciarite nawe. Let me tell you. Hawatiniria feelings ciaku na muthuri ni ciathira. Onokorwo ni arikomaga nawe ariririkanaga wanjitire kihi. Kana ringi arakoma na wangi na niwe arakoma nawe. Physically niwe no bica-ini yake. Reke ndihe example. Ni Betty. Ni Betty. Rakimunia video-ini. It is true. So ni wega muno ko guide the words from our mouth. Na ni wega muno kugia na kindu gitagwo meciria ma kihiko giaku. Understand the way urenda kihiko giaku kigere. Na atiri handu bibirikari yuga muthuri akaga nyumba. It's mutumia. Ni mutumia. In the book of Proverbs that one verse 10 umende muthomi wa kiugo tukoretwo ikaranĩtie na gabia. The Bible says you ate mutumia mugi ni ura waka muciĩ wake na moko make no kiraga tene aguraga migunda you know atumagira andu ake nguo you see na hatiri handu waugire arumaga hatiri handu heragwo na namba 2 ni juga na hau neni ndongerera iyo ne basi ya Biblia meni nyogagira Biblia kundu hara reciria ri mangiandikire ngoria kioria itunda riri riari ku riari ipo ira turiaga tatari kiga ni cionane si adamane the moment handu igwa that mutumia ucio mugi ona sex thini wa muthuri wake ni amuheaga Goria na the conflict Riu amira atumia gatha ni ingi nawe ni makirite othe gatha ni ki etigotuga mundu etigotuga muthuru ucio agaruranagio agatindeko na niho kugire atiri you see ati mutumia ucio kira kahariria gwake the dining yake niga na atumia mokagira kuhariria thuri ao mari in the morning so do you know also have a house girl but in the morning no jokire thieri koruna ni andae kenye inafaa kukuliwa na tiate mwiri tu ndariho sometimes ona no gona house guard we aroka na ucagi uria wake oe kuruga kwao do you ni ukira gokonia mwiri tu ni ndiendaga nyama yako muonie kuruga ni ndiendaga cabaci cihano ndiendaga nyama yako irugwe hano ukora rigerekira mai maingira wewe ndaga dry fry you see arekira nyanya tu you know there is no spicing you get regiro chinele ni moku omuthe tukuria boiled egg omuthe tukuria mwitaga macho well done muthenyo ngi no gwika omelette no eke mwitaga Spanish. How do you change your meal to be so appetizing? Even sex is the same. You need to change ni atumiga na mogaga thuri yao Guy atumia kanitha matikurakara muno guy do you know you're supposed to do that? I do. I do. Ni tutingire kia sex itari ndirakuonga. Ona ni gukienda kuigwa kuria kiraingira kianda. Na kadua kau gacoke koimbura Jesu ri bwathani. Goria ona kia gekirite we wira wa? You're right. Wira wako. And let me say this ni waga nuriku riri urakora airetu na iretu ni
ni mareka maundu macio and you know nie ndikwenda kuingira mwena ucio because iyo ni belief yao but digwiciria muiritu ena kiga na nie ndina kiga kia mutumia we are the same but ni twagia na agenda twendana kogo he maundu maria meyekaga no we muthuri wakwa no ndiretigira gukuonga why arabu kore na njoki haha athaka ekirete ngina rufini kanua rurimi arathaka na runyamuru ukaigua kaigua muthuri wakwa ikaira kwa neiba agikaya arabu wacemania na iretu aria mena mbiri makanjia kuga iretu ucio heri kiugo meragwo which is wrong but that's not the thing the thing is here how do you romance your husband because you know romance specifically with the mindset ya mugikuyu na tonde ariria gikuyu ikoragwo romance iro ikore kiumana na mundurume you are supposed to understand that ati ni muthuri wakwa dani romanceaga you can also do the same do you romance also your husband romance waku no kuhutania aigo kiga kio moka ngororoka hapana you must be so romantic the word romance ni kido kiratuma you become very romantic how do you do it there's so many ways nwanyita iri tiga tarugoria maundu mamwe atumia mekaga ri uhata gukora na akenie muthuri ungi na ngwira thiku ici uria kuhana ni ati no mutumia na akone muhiku no ndakenagio ni murume no endogo na muthuri hena mundu ungi ukoragwo handu ucio mwanikagira go igongona na kinya gwake akamwona nie ndiraigwa wega you're right nie kwanza mweri o ndaendete muno na ndakwire handu twari na that's a true story mutumia aturaga aguraga ini na ini no hiko ciothe riko reflect origini retiraraga muno hiko ciothe muthuri wake oka akahakana goko nguo yake ya thiini akera muthu ndona ndena kahinda so gukwira the other conflict itumaga maundu maya muthuri akage na raw sex drive kana niyo twitaga raw libido ni kuimwo let me tell you if men can talk 60% ni ara ti tondu ni maremagwo ni have sex na atumia but ni kuimwo ndaraheo na ni muka tutiraria ati ni mundurume ati magia ndogo na mo you know gina tugaga atiriri when you are litaria mbere mwonana na mundu ri the moment is umuthi tungiendana nawe karanja na tukorwo ni uradwara date ni turona na ritwanjia kugia na finish ya mundu ungi utuku ucio udware room to have na sex ni no ngomene tota kuma utume either umene kana nie ngomene tondu heke guiltiness kiambagia kurise ni atia ndeka ni atiriu gwathia atia mundurume ucio kana riu ukihutie ngina nguruke no the extreme kana thimo no rio kana the worst side yes but sex as long as ni andu mena focus ri ni enda kiru itago agreement are you ready am I also in a position need agree mugia kwa kuiguithania that things not supposed to go ahead we don't need to stop it out till you people the two party they agree Biblia yugaga atiri ati andu eri mathia rugendo matingiota guthi rugendo mataiguithania matari kariko yes so how can you have sex when nita inio tana but tiete ni tuthiurire wingira iyo njuraje kana ni twendere kandigire ni hau wethini ndoro kiria rohio rwa njora ndungicamura utarutete igongona arafu igwa agikwira ati no jo misi kwa nataka I'm like so you did not enjoy ona muthu ni igwa ati riu kwa mutumia uma mwena uriko na niguo ndirutane kariwa ene muramung'ethaniro but riria mwina kareko ri you enjoy that yeah right yes you enjoy that na ni huona relationship ya bagia ko build mangikinyanira ati orgasm me hamwe orgasm yokaga atiri tugire kindu kia mbere nino twacita preparation na preparation ni irenda how you talk how you relate nicely be romantic in your talk rucini ukira hariria muthuri waku eke muthuri igwa atiriri wow he mutumia akonda harage no muthi ni hariria yes na ti uguo yagiro gukorwo geka mutugo muthuri kuigwa
I tell you nie go wira Nairobi town ni de Moi Avenue na mikawa ĩrĩa tu surround ire hau ũguo gũtirĩ mikawa mĩingĩ ta kauria hau tuikaraga na sometimes ũguo rĩngĩ nyumĩte show to nĩ ngĩthia show rĩtwa na korona nawe show rĩti nĩ wĩiguaga nĩ waria mũno rũcinĩ ũngĩingĩra hoteli ngwĩraga ũngĩthi hoteli nyingĩ nĩ atumia anini ũgũkora maregũrĩra cai and that's 2%. The rest are men. Ndiuragia atiriri athuri anga matarĩ kwa. Ndakiumire tene. Ona tiga tene. You know tene ra depend atiriri. Karanja nĩ njũĩ ũkaga show ya gwĩbanga kĩndũ thenya. Rĩu nĩ gũkwarĩria thaa cigana. Kĩndũ thaa igĩrĩ-inĩ hau thaa ĩmwe. Na no ũkĩwona nĩ mama thaa na umana show ciaku beside iria but mũtumia kwĩ gũkwa kũharĩria kĩmenyaga ni njagirwo ni kumenya mathaa make tumenyaga ate kahinda gaitũ ka mweri gagĩũka no umenyaga no gakorwo wĩbangĩte gũtirĩ mũtumia kahingira unless rĩa twambagia ona twakoraga ona mũndũ akwĩra nguo yaku nĩ kiri atĩ but now I know I'm a woman na nĩ njagirwo ko ngĩbanga the same wagirwo ko ngĩbanga ngina gwaku ti ati kugaga do you know mũtumia ũgĩtigwo rĩrĩ nĩ mũthuri ahingũragio ũguo mũrango waku wa bedroom akahingũra wa sit room akauma akahingũra gate. I don't know if you're taking that. Ndauga hingũra mũrango yani akahingũra wa bedroom agathi akahingũra wa sitting room akahingũra gate manama ũgucĩtie ũka na nĩ ũraigua nĩ mĩrango iyo nĩ mĩrango rĩu ũkĩhingũra kauga nĩ ekaega ngoma kuma nĩke ngoma kome ke ngoma ngome are you okay mũthuri ũcio hana tata rĩkĩ mũtumia na nĩ hokoraga the moment mũthuri ũcio athiĩria atwĩka seduced atwĩka enticed by a woman aiguaga I wish here this is where I belong this is where I belong mũthuri ũcio arembagĩrĩria mũciĩ ũrĩa agoka gũkoma gwa kwinya athuri ingĩ mainũkaga nyana ti othe ndĩraheana example maniera makomomete mũciĩ wa mbere kũrĩa monire ikeno no na akamwĩra atĩ nĩ tondũ kũrĩa ndirĩ ũrĩa nĩ tondũ nĩ mama wa ciana no nginya ndĩrara kunĩkethie kenyinũke oko tu kũrĩ kora mũtumia ũcio na ndarakũria kĩũria na atumia makona sig sense unyite kaugo kau uri urabehave ni amenya ngomeno ndiri ika ona mundu munyotoku ni uyu ukajia kwirwa atiriri na ni ndiramenya ora thiku ni ndiramenya ni wambetie kumbana thiku cio no urabehave ona ndurahutia muthuri ucio na ni muthuri ameyete guilty ni endaga ku prove he is not guilty abaye ukuria ati ni ria ndonire ndurenda ri ndonire gutire bata ngwike atia ndire ngikugiaga we huruka we kejika na mathina makwa tamba unjire atiriri orgasm egiumira atia riria such people they in a conflict they cannot so they must look their communication is a key. Number 2 ni mehutanirie andũ mabatie kumonjorana kai kuonana atira twari ciugo cia ma nyoro na nie nĩ nyendete kuona animal mating nie like we nĩ wĩciroragira atire karaja tutiana torona ta ndimwagani wena mandu iroragira ndiroragira ndakenda menyire kuhitire igikaga ora hinda tuguthira ukubasa ibara tugithia kuora nginya witagwo hiki wa miruthi tugathi cikorera kimwiri no gakora mundu ucio roya mbica igika kiundu kiu ngoda gukuhe kindu gitagwo ndume na ng'ombe do you know ng'ombe ndingĩhaicĩrĩra ĩtambĩte gũcũna tell me the truth na yũkio ũkĩrio na we muni ũrũigwo igũrũ na ũnjĩre ona thenge ndĩngĩthi ho ĩtambĩte gũthi na hau thutha yambe nungere arafu igwe hahe mũkio haja serious ona ngui you know ciumaga itũra gwitũ ngwĩra nĩ kũrĩ matũra maci ũgakora cirangwita 10 ya moka ĩmwe ne mayumete ta kajara mogi ta kurare bathiko imagine igathi kundu kurere muno nethie ki makaga territory uri gucoka ithie githugumaga yes ithie githuguma uri rathie nigu yatu gucoka iki ati ukora kigui ki hau gate ni toni urahingire kitu kamete gikiura wira uri ira kiurura ndigo ikirwo ati ngui cia uko ni njangiri muroka kwanyu gutari ciugo icio kwari wacia cia thia yako gwetha keigwa thaha so if
Animal can have such a feeling. Modo. Kioria kino urenda unjokerie. Niho koraga atiriri feeling cia andu aingi kira gituma mae gukinya orgasm because most of the partner they disconnected. If I disconnect with you, ni gotinda no papa ruka ni no arikia. Wabeno erehera tasi. Ne athie. Alafu ona ngini metuaga. But let me tell women, muthuri waku wiciragia tata menyaga ati ndukinyaga orgasm. Men no. Arume moe muno. Do you know one thing? Kwina area tugaga mwiri waku ni ukona kuweti normal. The normal wetness niguo mundu meage na kiwetagwa good penetration. Because when you are dry na muthuri enderee kugia na kindu gitagwo thrash, there'll be a friction. Na at the end of the day ni wigwa andu ingi makiuga atiriri ni twakoma na muthuri wakwa ni breedaga. You breed because there's a friction. Unless there's an infection. When an infection pia no ishogiririe, you have the breeding. Mostly during sex. Na other tugaga atumia ragina makona issue gina cervical cervicitis. That is the inflammation of the cervix. Ara mako gina kiyotaga cervical cancer. During sex, some of them they do breed, but leave alone during any condition. But now you find you are breeding. You are not mentally and physically prepared. So the man kirieka ni a thrash mono. So there is a breeding. On the other side no kora muthuri akwa nie da to go thuma dona gathaka me also nake ni agire na friction, not because he has an issue. Orgasm ni ndenda ruke guoni ya ndu ria makinyanagira. When you people you romance very well, and I say a good romance. What is a good romance? Me I like kissing. Me, that's the starting point. You know, sex is about how you look me, the way you see me. You see the beauty. I see you. I have your feeling. Na feeling ni ando. Tani ukarora mundu arakuhenia. Mundu arakuhenia ndakuroraga na maitho direct. Kana ikara kirora go agithiruka go uguo. Ona araria kikure ni uguo rauga ukamuna te watangindora ukinjira ndeto cio raria. Because through the contact ya maitho you can see keodoro, you can see there's that connection. The connection of the lips. Na not only the soft kissing. The deep one hakuo umunya podoro. Komumunyana. Komumunyana. You know, you can even kiss the ears. When you are gizmutimia wako woto kaiwa awa guy. Jafa. Kaija. Heka udu gathithigo kaga. Dikana wana ya kanyeki wethwe goto. Ona gukigwa. Na ni urethwa. How do you feel? There's that sensitivity. The same when modrome aikia goto rurimi. There's that sensitivity. Muma haure depending na romance ya nyure he andu makinyaga ngaigwa ni ngurikia riu kona na taringi ni tuikare tutako have sex so dikwenda twendere kuma hau ni ngwira muthuri uka riu ni kaende na hari mo dependaga on the styles na with styles are good when you just have missionally sometimes it's not enticing. Just have different styles. Na atumia demera no takia andu ingi muno atumia ingi muno aburi matagitikagira kugarurwo. Niki you know seriousness about it. Do you know na ni wega mutumia ri araraidi modrume. Ona ndaka waje wikombo. Ona ni no ndirakera tondu gukiuga ati. Mwana uri arekwa kere. Kawa gwekenera. Ngurie kiuria. Do you know atire kindu gikinyagia modrume orgasm? All the sex style. Like ino etumitaga ride dog style kana uka mwena. Ya iguru ni ateka gitem gina akwa tugaruruke ona ke ni anogaga. Nwe modrume ya kwanyitetu na maru. Haya, ino ya missionary ri mudrume ucio akwenyitirire na kiki na moko oguo muno na tiga moko na maru mari oro guku muthuri ucio akikora na arthritis na weturwo ri maru akwira gekenya benogoke na nduthu nuthu kai mane maturire. But you know you can make it so romantic whereby
muthuri onake ni enda go feel ni arenda kuigua how beside we feel the penetration can also a man feel the woman lady aroka iguru and there is that penetration of our nyera igwe handu araigira ndangurire kona icio ndugaciona na one style you can't see them you can't see them tau ni ndina ithano nyonete kona riu ni ndirathi ngethagani hajia ni ta he horo we aikaro githiurukaga uguo kaigua ne mahau direga kaigua hau hena ngurai waikoroka kaigua ngai eo negi aikoroka kianda na nĩ ndire ndoka kugubundithia kona icio kindu kia mbere ri ngina rĩrĩa andũ mathiaga cukuru ri why do people do exams nigetha gutestwo kana mamenya mauru mau ngirora mwarimu atiokia guthomithia you know I see most schools mabagia kuigura kindu itagwo open exam they test iria ciana irainukite ri ni marekaga ni marathomaga you test their mind did you kanyambie ngukwira ino ni kona ngora you take it it's just a lesson but just search for yourself wethere na makoro magitucokeria ni ndona page yakwa muno makiaria ko ni coki uguo we wonete cigana we uratwirorera kio je ndagitari ake ngwire koro he nyanya ni ndio haya mbere na no wegathi ethe yake ri akanjira ati ndukihona kuru yake ria yake reka wanga you know you can also you can help tutire ati andu mekete atia mekiria ngiri kiaru tuga uhoro wa nona ni twakinya style orgasm edipendaga na hari uramenya muthuru waku akinya orgasm na niho ndauga orgasm depend with the style listen that one orgasm edipendaga na style if you got the missionary either one of you no ginya kinye mbere yongi dio twirie kigo kiuda kwira either one of you no mugiko ni mukwambitie na style ngi hagatagati afu kinya missionary ri hau no aririkiria if no keno tometa riding I know, for me, I know my man that will kill him. If not that one, dog style. Ava kihora maro. Hey, we want to take a papa. We want to. By the way, I ukora rungu kiga kill me. Koria kioria. Ni okenagio ni kindu kiatari uraigwa burafu hoigwa marurume. Gatorogokaga na matikarurume maria ma thanda maria ma wigo ni marakwarwa ni tururume twega ru ambaye kaina manogo kura ndwe he marume maria moka bure kiendelea na he maria moka bure maginya moka ginya lightening na ki icio ti njega yendaga ire uraigwa ati pupupuko na riu kwata no igwa macio ni marurume kwata weka atia kura that is it the moment mudrume thutha wiguage nyama icio no ina gukwathere guthie iranga papa at the moment also when you ride ule harukite hau the moment also when you ride a man nyamu cigambaga papa ugotare makofi marahura that's so good iyo ni ugukora na ni odrera mutumia wothe understand the style ere tuma muthuru waku weki atia akinye orgasm na wamenya we hakuyo kinya orgasm na orgasm njega ya mutumia ni ria arahutia kiritori muthuri ndauga gobana ni toro he horo gai ne tokorekia rekio horo he arodi let me ask you it is good when man areka uguo arahutia but atiri kindu ningi kiega makiria tariria mwane akwihutia a woman the moment you touch your clitoris there is a connection of your brain to your vagina ndukwijikina urajikina na wekuo itiwe wekuo mugathe thiini haya it is very nice na tiwaganu ngwirire maundu mane marenda kwimigarurire do you know sometimes ra wikaretio ore ona rimwe mind ni ciuraga
Na njiraga andu the moment you start having sex, mo make sure gadget yothe gutirirarira. Thimo ciothe cie kunene. Na cie mute. Eke moya ge thimo no ko ima emergency. Taru ni ndagitaria ndakomeka kwena emergency. Ni kiacio me kuma rute wira. Atakiro ni ndikuo. Ona ni takiruta wira wotuko. Kwera aria me shift icio. Ya me shift. Eke ni wira wakwa reka thaa kenda. Ndetie muthuru wako ndemuhe mathaa macio mai. The moment mwajia rira wamea muthuru waku riu hakuhi, now start touching your clitoris. It brings now you to the hem of your orgasm. Mutumia no igwa riu nwajia ngina riu ukora ko igo muthuru how there is that contraction and relaxation of the vaginal walls. Ana ya ndore kairo kaigo muthuru ndaka kuikirie waru Imerio abragai ruta ne ukonja nako ni nawe toke jatura ruka mugacomorana hau. Now turn, now you know you're almost reaching your climax as a woman. Then you can change tono menyaga ndagirikia tweneno ngurikia mbere na bado endelee gupam. So because I know I'm almost reaching the orgasm, I know his style. I tell it all atumia no Murio mothe. Do you understand the style? Etuma muthuru wa orgasm. Oniona ndako mu agikinyaga ni tondu ugo niguo no heria we wagirwo ni kumenya. Do you know mutumia waku nio irio iria wendete? Of course, yes. Can I ask you? He mutumia muthuru wako wendete muno githeri. Koguo gwake gutiega githeri. He mutumia gwake muthuri wake endete nyama. Koguo nyumba yake ndiagaga nyama. In terms of sex, do you understand the style ile tuma muthuru waku akinye hari endaga? Ati karago uguo aka imagine ni ndikwamba gwetha mborondo Murio wa ikare. Athuri ngimukira mathiete athiete methambite tondu mona atari giko no ndara enjoy tari gukinya ki orgasm ria kinyo ni mutumia wake. Those are the things you are supposed to check. Understand when you reach the mutumia wako kinya orgasm endete style iriko. Na wewe muthuri ri muthuri wa kwenda akinya orgasm akinyete na hu ni uri mwega atia mukurana ngina maruhi mukora makofi maana ta muheshimu akiingira. Yes, but no wega kuyuria atiriri niki kingituma mudrume age na kiwitago low sex drive. Ni wega kuyuria ti tondu ni rimwe ni mutumia wake, ti tondu gwake kwina conflict, na ti tondu ena niki kingicungiriria. It's good also to understand. He athuri mako tu na mathina ira tugaga defined. Now no atomeraga atiriri, it is good to look for medical attention. He maundu mangena mutumia age ona ngitidoke ona ngimuhura makofi atiri. It is good to understand. Number one, muthuri ena stress. Ono tida umuonetie noi ndatiru agika na nirionaga akaguruka. So it is good to understand niki kicungagiria thiko ndona muthuri wakwa so entertained in a sex like before. Do you understand the stress ira rangira na njugaga atiriri stress yagiro ni guko ikigano ni andu eri muthuri wakwa ina sex yakioke mucie be there as a partner guthikiriria uri ungi guthikiriria no kamuonia there is a solution. Can I show a solution? Nuona mutumia aya matunyire uria mugunda etagwa atia etagwa atia the king Jezebel. Yes, guy Jezebel yakire solution. Jezebel muthuri akiamwira nie kenge kure ndorura oguo na atiri undu ndakarite agikora aroretie muniuro ki ruthingo-ini akimwira niki urarega kuria na kunywa taita koranga na bari. I can't remember the person. Naboth na ndama no nyende kamugunda gatoni gakwanire na gakwari tucenjanie ndimone kariku auga gaka ni igai atigeirwo ndaginengera amwire tiga wana kiroria no nyue rucio mathata maya mugondo ucio gakorwo hina assurance. And that what happened. Though regardless diagitumikire njira ria yari godly, ithu tugigera njira godly ri ni are we problem solvers? Nitugeragia go solve maundu mara maratuma thuito makutweke stress. Yahota gukorwo ni financially. How do you support your man financially? Kana wamutigire bili ciothe niwe ikuriha kuma mai ngina cukuru. Wewe mutumia bia ni ciaku. Acha. Alafu muthuri bado akore na feeling ciaku.
asa muthuri ucio ni munogu ni anogetio ni maundu nire murehaga maundu in the table kamwira atiriri me I think because also I'm working undo ni no hote guteithia me can do shopping you can know how you pay the school fees know how you pay the rent know how you do this atumia mbia cio ciatwikire ni ciao kaundu kau muthuri tiga ringi waku no uri ataragia aingi ni ara marakaraga no ugaga tu jarie kurehe thina ri kabangire no kona muthuri utuko arathwa mutuga kamenya ndirite cukuru ino ni nyumba yaku na ndie kuria ndiriona mbeca manio wakoria thuri manjire kuruta biashara iria itagirire niguo mahinge jukumu I tell you if corona tuteithanagia he biashara imwe irutagwo itangirutwo you're right I tell you the truth he mundu akinya gwaka gwate nie kabanjoe mucinga no nie gwakwa ndikuona gukirarirwo nie gwakwa ndikuona ati ciana ikeiga you're right niguo na let me tell you mutumia ucio ena bia agina hithete uriri-ini ngiri magana ciko no ndanginegera muthuri uyu ona muthuri wake ndoe ngina ATM yake sometimes umuthi he mundu nguragia atiriri we person we gogi wa karanja river around your wife and the kids nyure waikara ugecokeria ngatho takwenda kumenya wina ciana na mutumia okauga ati I can use 100 for myself ni rweka go tamya kuma muthe wikage na ndukana mwire ni watumirire wende aija yes kuma muthe he tondu rikaga ugekenia ti tondu ni uthire family yaku let me ask you a question umuthi undi beti wa Kariuki ingihuruka we gwicia ni umenyangite kidogo ni indo icio ndingithie naci na ingihuruka mangikoma makiambia kurwa ndakwira cingirwirwo kuruirwo na no ko nduraci enjoyaga iko ni kwima ndiage gatheri na gakorofi oguo ekira cumbe it is good we muthuri guthiaga uguo gecokeria ngatho ona ndukende kumenya ndatumira 350 ukauga ati ni ndatumira no ni jono muthe ingihuruka ni njikarite maisha makwa another question we mutumia ri ni uri waikara uguo kona ngwire ru ma 350 ukauga ndikwenda ku mind umuthi uyu ekenjikire ngwire takagurwo ni andu ara magakorwo mucemanio wako wa maomboresi makiuga gekira ngwe hana atia wigurire gakuo kega let me tell you thini wa family itu ni rusete andu iganona na thini wa family yo ni ngoretwo thini wa macakaya macio thini onako tutiaragia muno no he mamwe mandurire mao bathiko na ni ngandika ibuku that will be them in my book tondu ibuku ndenda kwandika thini wa mathiko macio tukiuria murenda mundu uyu ithando kuria biashara ni ndoririo kiuria kiu ngiuga kuringana indo ciake to ni aretheire ri mundu ona kono ri koria 100 hatiri hatha andu ara mathire niguo igore ithe andu kuri kagurwo mundu ucio augire mundu ni tugure riria 20 undu mare nake akio we ni tugucamba uti andu matakumenya ithambu kuri ni riaki ni ria right but the person was rich that's the thing ndenda gukwira that person was rich ona kone ria kirire ithanduku riu goro ri ritingikira 300 my question was I don't believe this if mundu no kire akore mbeca ciake uria thikwo let me tell you number 2 hatiri kindu kia ndakaririe ta kuona aigetwo kamoshari karia kaguthagwo andu abara makaingĩrio hau tondu kamwira andu amoke mamenye mundu ucio ari no hoti wa kuona kuigwa moshari Kenya na koro Kenya yari igwo moshari itagwo ri no ndatwarirwo she was worthy of whoever was worthy of that money that respect but ndiamionire kuma hingo yake ngikwire mundu witagwo ngagwi ni njikao ngau atiri kende cokerie ngatho ta wicokagiriria ngatho ndiakwekio ku ngira muthikire randorera sometimes twitumaga muno to a point urakora andu marakwa nginya ukeriganirwo mbeca ciaku ciothe utumagira andu anyu na to andu anyu gwaku mucii gutingirio wega gutinginyuo wega you see it is good to know you are worthy of yourself also give yourself that due back to you na don't mind ati ici ati ni kura ciora gutire bia kindu giothe huthirite ngugi ti kura kiuraga kindu giothe huthirite ugathi ukona kiratu iki ni 10,000 ukagura ta mea ti kura ukona nguo ya 60 ukagura ti kura tondu he hingo utukumura muthenya umwe
magakubangira nguo na iria ringi iria wekira nicio makaruta wardrobe moke magwikire kana mathi mauge atiri nyonaga ingi nuri wathi kwa mathanduku kuria mendagio ni kwendagio nguo hana ya muhiki iria ikoragwo ya harwa netiru mundu ucio no moko tu araingirio na ni mecibi aro koguo wikarie na thende no andu marakwira wina neti andu arakora neti anora guku nyamu ihinyetwo ni mbao na ni wagire kwirora riria wari muoyo love yourself. Love yourself. Dina atumia theci ungithi ukaoka ni ukoni ukwika ka makeup. Don't you feel I can use 1,000 2,000 for me to look good. Make yourself beautiful. Rĩu rĩ nĩ wagweta cukari. Cukari mũndũ wĩna cukari nĩ akona thina rimwe wakwa gũtambũra na wega. Andũ a cukari rĩ. Number 1 no korwo nĩ tondũ rĩngĩ ena underlying condition. Na rĩngĩ ndo ena cukari. Andũ matamenya me cukari. Na aria makoretwo moi. Sometimes even the drug contributor wire matumagira. Most andũ a cukari kana andũ a pressure. Na twira mũndũ once you know you have an underlying condition. Ni wega gũthiĩ thibitarĩ. Ekaona na ndagĩtarĩ kũmũtarĩria niĩ nĩ ndĩ cukari. These are the type of medication ndiratũmĩra. Na pia nĩ ndĩraigua my libido is not good. Can I have issue with erectile dysfunction? Mwara ukira wakwa thikũ is very poor. So how do you why cope with that problem ukirete oguo wonage muci waku ni guthira urathira in the name ni cukari. Is there a solution? Have you looked for any medical intervention? No, just go. Ni kuri treatment ili ungeithio teithike no kore rĩngĩ uria ciretie na wathira ukora na hingo ukuriuka gukira maitari rĩrĩa urari utari cukari. Kuona mundu na cukari no athondekwo na acoke hinya. Very okay. No kakwanyu ndagĩtarĩ nĩ mũkũmũthondeka. Oka nĩ twambe twĩke number 1 we do test. Na ngwĩra he gĩthimi twĩkaga mũno. Kĩrĩa gĩtũteithagia ku understand if this sugar is controlled or uncontrolled. Niyo tũteithagia kũmenya ndawa iria aratũmĩra nĩ iramũteithia kana number 2 ndawa iria aratũmĩra rĩngĩ ciĩ low nĩ ũkora mũndũ ũcio rĩngĩ aratũmĩra ndawa kĩwango gĩkĩ akambatĩrio kana ĩkambatio to a point ũkoraga ngiri maratũmĩra ngina injections. The other thing ĩcũngagĩra andũ ya kũgĩa na thĩna ũyũ nĩ thĩna twĩtaga wa cholesterol. When you wathimwo cholesterol tutithia guthimwo ithui. Do you know cholesterol yonekaga ti mũrimũ na test iria mũno twendaga athuri makorwo magĩkwo nĩ gĩthimi tũgĩtaga lipid profile. Because the moment there is high cholesterol in your system mĩkiha ĩrĩa tugaga for a man to have a good erection it depends on two or three things. Number 1, blood supply to the penis. No nginya thakame ingĩ iharuke kũrĩa na korwo kwĩna cholesterol the blood vessel igũkorwo very thin. Thakame ndĩkũingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number 2 nĩ tugaga nerves wise there must be a sensation and stimulation. If you have nervous issue most irehagwo nĩ andũ a cukari atugaga peripheral neuropathy kana neuropathic problem. Andũ acio nĩ ũkoraga erection icio nĩ ikona thĩna. The other thing nĩ otugaga mũndũ ũcio angĩkorwo na kĩndũ twĩtaga infections. Mostly infections cionekaga ta cia affectaga atumia. Not only women. Even no arũme nĩ maffectagwo nĩ infections. Ndũno wathi thibitarĩ ũkĩra ndagĩtarĩ niĩ ndenda ũmũthĩ ndoka tu gũthimwo kana ndĩna problem. Na only problem ndenda kũmenya how even is my urine, is there any infection? My blood, is there any infection? Ĩrĩngĩcũngĩrĩria rĩngĩ let alone performance yako ĩkorwo affected. So most of them tauga underlying condition most of tauga cukari thĩna wa pressure andũ arĩa me thĩna wa ngoro nĩo twĩtaga heart diseases most nĩ ũkoraga performance ndĩratuĩka affected. Andũ arĩa mena thĩna wa chronic kidney disease performance still is affected. Andũ arĩa mena thĩna wa high cholesterol na thĩna twahutira twaugire wa thĩna twĩtaga hormonal imbalance. Na most athuri meciragia is just the testosterone hormone only. No, arũme no nginya twĩke kĩrĩa twĩtagwo thyroid. Nĩyo twĩtaga thyroid function test. TFT. Tukaroreha when it is low automatically you won't function very well. Automatically when erectile dysfunction. But the moment we do the testosterone, it is normal. The profile, the parameter, they are okay. The other thing we also told that kora thini waru menekiro twitaga prolactin hormone when it's too hyper. And when it is too high. Do gekate. When no wesiragia kira kwa vaginal hormone tumetaga ki testosterone. Beside your tometa is a major sex hormone arume. The other hormones also contribute arume kugĩa na thĩna wa kĩ wa low sex drive. I mean erectile dysfunction. The last thing ingĩhutia athuri ingĩenda makorwo makĩcekwo mũno kana magĩka
nä twetaga the basic profiles iria ciagirwo gukorwo gikwo. How do you measure your BP? How is your sugar levels? How are those hormones twaria horo wacio? How is your cholesterol level? Iyo twameta lipid profile. How regularly do you do exercise? Ni ndirakwira athuri menda gukorwo ni mara have na good sexual life. Exercise. Na tongiyo ko gitengera, even walking, jogging. What do you do? Turugira muruma point 1 to point B ruma nyumba office o kuma office kuma mushemanio. You see, it's nowhere you are walking. And that's why the cholesterol no ekuhit. Uthi wakora muthuru cia kwata me ndire mutugu ndiro ndina cholesterol. It's not about because at no ginyoko we fatty. To ginyoko mutugu ni githoko na cholesterol. Na gutiri andu ara makona high cholesterol ta andu aceke. You know twina no tuthimo cholesterol twage. Acha ona no andu angi mundu muceke athimo no neke kiria. Yes. Those are the people makona high cholesterol. So no wega kwirorera indo iria cinge contribute health wise. Besides maundu mara turuga nitukenagio nimo nitukenagio uria tura have different style nitukenagio ni riria ngatura hurwo ndende no dia mo ni ngenagia ni ukira riria urahurwo na guitiririo ikia guitio no nguruke ngumate utagirigite nduri jamaliza ni ndirakwira na uria atumia maitagiririo they feel mukigwa karugare karaikuruka no kamenya bata wa nyamu icio cia ugekenera kana we bafu ogwo rogie ukaigwa ciga ikuruka ngai ni ngania wako uyu very good. Yes. Ono cio ni arigwa no atumia ingiri ati ni nditumagira family withdraw agade hakwe kugihu withdraw agatumira kondo tawi uri wena mutumia uhika we na mutumia kumutumire condom. Yes no tutumira ndiramenya thiko ciakwa ti njega no he mutumia toni akonire nduri faithful mecira make makio ni ndiri mura thiko ciakwa ti njega mugutura muthagira condom. No that's not the reason. The reason is ratuma mutumire condom ni tondu ni arafia ni uma anja. You are right. Arabu handu hangi athia rekererio uguo ara egutindiko that's the issue. Oh, that's beautiful. Riu mundu yuka thibitari ni kwanyu maundu mariku angikora na maunda kwire beside matwaragia muno haha ni nyenda kudina mathina tumitaga non communicable diseases plus also nutrition in it aria tuko tukerera mathina magiaga andu manda muno tuko tukidina mathina metagwo gastritis na rĩngĩ ngĩhutia ndiuga nĩ inflammation ya mucosal lining ya nda ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio mũno nĩ bacteria tũmĩtaga H pylori. Number 2 nĩ tukarora mathĩna ta duodenitis andũ arĩa mena thĩna wa nja nĩo tũmĩtaga esophageal reflux disease andũ arĩa mena thĩna wa kĩndũ twĩtaga hiatus hernia ĩrĩa tugaga could it no nginya kinye surgery tondu he iria cikinya ukona mundu uria hingukite no uria arage na acid reflux you cannot manage it through medicine maybe ni arenda further intervention. Number 2 ni nyendete kudiri muno na mathina ma mahindi. I do a lot of research about bones na ngwiraga the moment mundu akinya kuma miaka 40 agiro ni ku understand that the bone density ithie gicenjagia na the most mutumia akwirire kiyo twetaga premenopausal and after menopausal due to hormonal changes the bone are majorly affected ani okoraga tumingi marage mathina ma arthritis mathina mekindo twetaga osteoporosis means mahindi gutwika very weak and brittle na rĩngĩ akagĩa na thĩna wetagwo bone remodeling yake gatwika pua na ni uigwa mundu carakwira mugongo ni uratura maru ni maratura any joint yake ina thina. 2 there are those we call autoimmune diseases most rere hutagia andu a mahindi munera tumita rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis is not generally due to the pressure area tegi affect joint niguo rike iyo yoka ni tondu is an autoimmune immune system yaku handu ikoro ikimenyore go fight other infection ikona joint iyo as a threat igathi kumi attack na mostly niguo mundu akoro akimenye na rheumatoid mostly rehagwo ni kindu mostly mundu na agia thina twitaga inflammation. That's why you do that test ref as well twitaga nyamu igitagwo CRP kana ESR inflammatory marker igatuteithia kuona kindu kingiturora ni nyamu tucietaga nerves na mostly nerves ukora ni andu mena mathina ma spine because if there is a degeneration
kune kuwa mugongo ni urikite due to the process kana mahinde ma marathi magikorapsaga na ni hothe na vuti comokeire na age na compression tu no yoke ni tondu is a disc by mundu atire kuthi kuoya kindu kirito disc kigia na thina kana this a disc condition there's different method condition ile cungagiriria andu kuona thina wa nerves mwisho kira tukoo tukirora ri ni athuri magie hinya na macokie madaso na pia aria mena thina wa prostate you know prostate atiri kindu gicokagia thi ta muthuri angimenya na muthio tondu na riu athuri ngera anaigwa history yao moragagwo ni muthio but njiraga muthu the moment you hit the age of 40 and above it is good annually you go for checkup atumia de mera as long as you are tani oni de sexually active muno annually I must go for pap smear atumia tigigwa twetagirire ati rio raigwa ati wina cervical cancer nigo ratengera ati kororwo annually make it a basic for you to go for pap smear athuri go for the general checkup patient twahutia is good to understand how is your kidney function do for those UVCs understand how is your liver ugo muriaga ni muranywa njohi ni muraria nyama how is your liver do all these things understand how is your sugar level understand the BP understand how is your thyroid understand how is your cholesterol level do all these things ugagete ni ndirekire checkup na ndirona kiria kironie ndina thina tu ni maguta ko ne ngonyihia njohi na nyama yes thank you mundu agera kumukinyira ngimukinyira atia namba citu cia thimu before tumere haria tuko tukioneka ni 0724 200 700 namba ni 0724 200 700 kana ni otugaga ni gifugo mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja ara magera gutucerera toko tukioneka mucii munene wa Nairobi farafara yukene ta Moi Avenue ira yukaiga kumiriria haria kiwanja-ini kia Jivanji Garden thiini wa nyumba yukene ta Krishna Mansion thiini wa nyumba eno toko tukioneka gorofa ya keri room 48 na ugenda kunjetha thiini wa social handles ciakwa nditaga Dr. Betty Kariuki thiini wa TikTok same Dr. Betty Kariuki ugethi YouTube Dr. Betty Kariuki Facebook ciothe wetha Dr. Betty Kariuki na wone thureno ocio ni ni now thank you na mundu wothe ngenda gukwari no akwari any time nigetha at least okay arorwo thank you for coming thank you it was nice ndathoma maundu maingi muno horo igie kwiyenda horo wigie kuhariria partner waku nethe munene Kimwiri na thoma horo wigie orgasm ndabato na kurora hiyo na cholesterol na kurora maundu makwa mothe that was awesome na kwiyenda thank you so much, see you next time asante thank you very much, God bless you, asante thank you ndakugeithia murori wakwa choke gunyita na ngoro ngigucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku rithi na mbere na gutuonia na njira ya gukorwo gisupport andu metagwo Marvel Safaris muthenya muthi twina CEO Mr. Ian uhoro waku ni mwega biu andu aya akwa makoretwo magigutwarithia atia makoretwo makindwarithia wega biu and they have really shown us a lot of support okay na ni undu gwenda timacokerie ngatho muno ni tondu wa mundu atungana weritire mbere ngimwira Marvel Safaris mwikaga atia ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ ngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ĩgũkĩmacokeria ngatho nĩ tũbangagira andũ thabarĩ both inbound kumaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri inbound nĩ gũkũ outbound nĩ na nja koguo tari gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa tũkamatwara Masai Mara yani na Nyuki Nairobi outbound tũkamatwara Dubai Vietnam Singapore Malaysia Cape Town Zanzibar koguo wira wanyu ni gubanga ugatura urenda guthie ku tubangira ongo ni ndege twakubukira ndege mukawa uri ugakoma ayiko na fatara tu guide ugakorwo bangite kire gituma ngwita hani tondu riri Christmas ni kuhiriirie na utwikaga atiri ore kurathi gukuhiriirie ri noguo indo irathi gite goro is it advisable kwambia kubuku mikawa ihinda ta riri andu magirire kwanjiriria kubuku thaa ici niguo riu by Christmas igikinya ukorwo at least ni wibangite kwina reservations ciaku turatengera riria gutukire finally undu ucio twina kindu gitagwo the Murio family tour part 2 ritari turathie Mombasa turathie kuria Mombasa turathie thiko cigana turathie thiko 3 mweri 3 4 na 5 kuria tugathie kwina ndege na kwina andu mangenda guthie na ndege na kwina andu mangenda guthie na mugithi kwina package iyo
kwina package iyo kwina package actually ona kiria turekire ndiri turathondekire package ithatu niguo at least tuhote ku accommodate everybody. Koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 ha hena transport, taxi ile gakuoya gwa gukoma kire giothe okuria thiku ici ithatu nginya tugacoka. Hena ingi ya SGR first class. Iyo ni ya ngiri 41. 41. Iyo ni ya riu andu aria maybe tuge mundu wi hau gatagati na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60. So na mutatara no uri uguo akorwo he uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 ona ni personally ni ngakorwo ndikuo thuthu tuhuruke Mombatha thiku ici ithatu ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ia nigetha muhwe nigetha twambie gubanga thabari. Namba yaku ya thimu ni iriku? 0718 840 063. Either no twandikire ka message kana utuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp. You can also write an email to us contact@marvelhills.com. So thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginya guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma. Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino igwitwo Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau. O ringi no hote ukorwo kiriha biru ciaku winja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma. Itikiroro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo download mutambo uyu na wambirie ukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu. Na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo magigucurukira mathaini me mothe. Aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau. Itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda.